He rwĩmbo ndĩrateithio nĩgetha mũtungatĩri ũkĩine athiĩ na mbere na kiugo. Rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mboya, atĩ thĩ ĩno tũtũiragwo nĩ Jehova tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Korwo nĩ mũndũ ũtũragio thĩ ĩno tũngĩakuire tene, tondũ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo agatirika mũratawe, no Ngai mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo aga. Twende haya. Nginya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro Onyesha ũtarĩ ũrakoma araiga nĩ ma niĩ ndingĩtĩkĩra kĩgoco gĩkĩũrĩre thĩ na ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ our dad. Thank you. Reverend Maina wa Ũciga Dr. Ainuke atarĩkĩtie message iyo. Haya. Ena mũndũ ũngĩ waiga nĩma nĩma Martin wa Janet ndagĩka icio ciongererwo nĩ wega mũthikabu arĩkie. Haya, thank you. Mũndũ wĩtwo twendete mũno, mũini twendete wĩtagwo Hezen Ndung'u araiga kiugo kĩu nĩ kĩranjaka mũno na nĩ kĩratonya thĩinĩ hamwe na family yakwa. Thank you, thank you. Nĩma harĩ andũ, harĩ andũ Ngai arabatara. Hehehe. Agnes wa Mose, thank you muno kanitha wa IPCA. Mundu gwitwo Kigomo, ye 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 apostle andu he he riu andu nĩ aingĩ mũno, andu nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na rĩu niĩ ndĩraremwo nĩ gũcithoma, na magakiuga me mĩtambo-inĩ na njĩra nene mũno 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 mũno, na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ũmũthĩ ũmũthĩ maũndũ nĩ mega. Na hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, no ririkanie Dr. Bishop JJ muthenya wa Sunday ĩno ya mweri 5. Yeah, we have anointing Sunday. Njĩtagwo Mwangi. Thank you. Na nĩ muthenya munene muno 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 muno. Muthenya munene muno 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 muno. Nĩ ũrĩkũ ũcio ma Bishop ndũngĩtũtarĩria rĩ we? O mwaka o mwaka nĩ tũkoragwo na igongona rĩa deliverance na anointing. Tondũ Biblia yugaga maguta nĩ maunangaga icoki. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ arũgaga mwaka namo. Ona bunda ta ici na ikaregera mũtũrĩre-inĩ waku. Oi mai. Ũkabatara gũtindĩkwo. Let me tell you. Twĩre. Mũthuri wĩtagwo Mansai mũno nĩ mũrata wakwa rĩ. Mũno na ndamũra nginya mĩtambo-inĩ. Ĩ aheire rũgano hĩndĩ ĩmwe ĩ, arĩ na gakari gake gatarurumaga. Koguo nginya betiri ya itinga gatingĩarurumire, gekĩrwo ya rori gatingĩarurumire. Mũthenya ũmwe akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ingĩra thĩinĩ wĩkĩre ngia namba 2 tũtindĩke. Gakari kau kabataragwo gũthitũrwo, ta menya gathitũrwo gakĩruruma. Gũikio tu. O gũikio tu. Twĩna andũ aingĩ mũno mabataraga ũguo. Bũrũri ũyũ. Ĩ o gũtindĩkwo hanini tu. Atindĩkwo na tũguta aikũrũke. Oye. Rĩu mũthenya ũcio wa Sunday. Sunday no ya mweri 5. Mũndũ anagerera maũndũ ma irumi, umĩte family ci mathahu ma mĩthemba iria twĩtaga nooks na ndirũ. Mũthenya ũcio na ũkoragwo mũthenya mũnene mũno, andũ maumaga Nyĩrĩ, makauma Nanyuki, makauma Nyahururu, makauma Naroko, no ngũnyite ũgeni ũkageria ũke tene. Rĩngĩ twĩkaga anointing service kuma thaa 4 cia rũcinĩ ĩthirage thaa 2 cia ũtukũ. It's a deliverance service, it's a cleaning cleansing service, it's anointing service. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ aingĩ mũno nĩ marutĩte mawĩra. He mũthuri mũtũracemanirie nake nĩ bundi, arathaga nyũmba tu ira tu arahe testimony na njĩra maguta marĩa wahakire last year matiarĩ ma tũhũ, nĩ nyonete Ngai. Maguta nĩ mahũthagia maũndũ. Ririkana ngari ĩtwaragwo nĩ maguta, irio irugagwo na maguta, nyama ihĩhagio na maguta, handũ he maguta nĩ harĩ ũtiganu wa maũndũ. Ĩtiguo? Maririkanie kanitha tondũ he mũndũ ũrona akĩnjũria. Kanitha witũ wĩtagwo Priesthood Fellowship Church, ũkoragwo Kahawa West. Route number 44. Ũngĩkinya Kahawa West tũrĩ ũria kanitha wa Priesthood Fellowship Church na woria guo kana ũkĩũrie Bishop JJ, gũtirĩ mũndũ wĩ kũu ũtegũkwĩrĩra kana ũtegũkuonia. Na no ahũre namba ĩrĩkũ doctor, tondũ noguo ndĩrorio haha. Namba ya kanitha-inĩ ĩrĩa angĩhũra ĩnyitwo nĩ secretary witũ na nĩwe mũkwarĩtie nake hau ũkauga atĩ ũkauga nĩ angeithia. Namba itũ ĩkoragwo 0795 106 260, 0795 106 26 0 260. That is 095 106 260. Nĩ namba ya wabici wahũra ũkore secretary wa Bishop JJ etagwo Mweni, tũtirĩ gũkabira na nĩ egũgũteithia na gũgũtungatĩra na maũndũ macio mangĩ. Namba ĩyo ĩngĩ ngũkwandĩkĩire tũkũhete mbere 0725 0700 659554 nĩ namba yakwa, wandĩke message wahũra ndũkũnyita, it's for text only. Niĩ nĩ ngũgũkinyĩra arĩ niĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Warĩa mũkũrũ nĩraiga kiugo nĩ gĩthiĩ na mbere, gĩthiĩ na mbere. Ciro wa Ciro's Pub araiga kiugo nĩ gĩthiĩ na mbere. Ciro wa Ciro's Pub tũire kũ? We mũrata wa tene mĩtambo-inĩ ndagũtũma kĩama kũrĩ we ũmwĩra cenjie mũthiĩre. Ciro nĩ waiguĩra nĩ ndogo ndĩũragagwo na itherũ ũguo. Ani Lawrence araiga nĩ gĩthiĩ na mbere. Ani Lawrence nĩ mũndũ wa bata mũno, arũgamaga na niĩ mũno, ũcio ndarĩ ithabu-inĩ rĩa bunda, nĩ mũndũ mwega. Mwangi Sakayo MC wa nguvu rĩ araiga kiugo nĩ gĩthiĩ na mbere. Asante sana Mwangi Sakayo. Anita Alex rĩ anake to mũini. Anita Alex maraiga ma nĩ athiĩ na mbere mũthikabu. Kĩrũbĩ ona kĩrũbĩ Kĩrũbĩ nĩ brother ya Kĩnyua Thimũ. Na no menye no wandũgamĩrĩire ngĩguraria. Mena mũtumia. Ndĩndũkũririkana nĩ mũthuri wa kĩama. Mũno mũno. Thank you mũno Kĩrũbĩ, Ngai akũrathimage mũno. He mũthuri ũtagwo Sophie Ngwa Viviana. Wa rũrĩrĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Thiĩ mwĩre mbwa ici. Ongerera bunda rĩu hau mbwa-inĩ. Nĩ irathiĩ Hau ha bunda. Nĩ iraingĩha nyamũ ici. Nĩakĩongerera bunda, thiĩ mwĩre bunda ici. Na Pastor Mũrĩithi wa Priesthood Ngai akũrathime. He mũndũ wĩtagwo Jordan na nĩ mũini. Auga nĩ aigua gũita maithori nĩ ũndũ wa kiugo atĩ destiny nĩ ĩrĩ ruo. Destiny nĩ ĩrĩ ruo. That's very true. Destiny nĩ ĩrĩ ruo. Na mũndũ ũtagereire ruo-inĩ rwa destiny no aikare thĩ arĩrĩre mũndũ ũrastruggle akĩenda gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga atuĩke. Mũndũ ũcio ndarĩ thogora arĩa arĩha. No mũndũ ũrĩa warĩha thogora nĩ oĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Reke tũthiĩ na mbere tondũ mahinda no marakundera na onakorwo ndongererwo ndagĩka 20 niĩ nani nĩ ndacirenga ngũhũthĩra ikũmi donate rwĩmbo-inĩ tondũ mũthĩ tũtinagoca wega na nĩwe niĩ nĩ nyendete kĩgoco. By the way, let me tell you, niĩ rĩrĩa ndĩ nyũmba ũtukũ wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta kwĩrorera tabarĩra ya kĩgoco tondũ we nĩ ũĩ niĩ kũrĩa nyumĩte nyumĩte kĩgoco-inĩ nyumĩte kũina-inĩ. Na reke tũcoke ha Martin ngũkwĩraga bunda rĩ he characteristics ĩngĩ yayo ĩrĩa ngĩtũma ũtige mũndũ wĩ roho wa bunda onakorwo nũ na ndũkambate nake kwa Ngai nĩ akaigua marĩa mũraria na Ngai na nĩ akaumbũra hitho yaku before time. Kaba Samson we yumbũrĩire yake gũkĩra bunda yumbũre mbere. Bunda mũtingĩhitha nayo mũngĩkorwo mũthiĩte ũguo na bunda muone thũ mũingĩre gĩthaka na bunda na wĩre bunda reke twĩhithe ma no ĩrĩ gwĩtanĩra reke thaa ciayo ikinye nĩyo yugaga nĩ kauga biũ nginya nĩ ha nĩ karĩkia nĩyo yugaga nĩ ha nĩ gakindĩra. Ĩĩ wĩmenyerere mũgĩka ũndũ na bunda ĩ ya mũndũ wa nja kana ya mũndũrũme no ĩkoiga hau no waria no ĩhatangatha. Wĩmenyerere mũno maũndũ marĩa wĩkaga bunda no ĩkanĩrĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ibrahimu ndio yahunjĩirio nũ ndio yahetwo kĩhunjio gĩkĩ nũ mũthuri ũyũ nĩngenda kũmuona rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ ndio yahetwo ũhoro ũyũ nũ ndio no amwĩrĩte tondũ nĩ wĩhithire Sara nyina wa mwana nĩgetha ũthiĩ igongona-inĩ ũkahe Ngai kĩrĩa ũrenda kũmũhe getha mũgatume ndũgũ na mũciru kĩrĩkanĩro na Ngai tondũ nĩ wambata rĩ ndũthiĩ na indo imwe na kĩrĩa kĩrarĩ andũ amwe ona me kanitha-inĩ konekaga maica mao matiacenjirie ona na biacara koneka ndarĩ ũndũ wake ũthiaga na mbere ona na rĩtwa inene gũtirĩ ũgarũrũku ũkoragwo ho nĩ tondũ wa indo iria akuaga na andũ arĩa akuaga. Agĩthengerera kĩrĩma kĩa Jehova agĩthengerera gũthiĩ kũruta igongona agĩthengerera gũthiĩ kwĩyamũrĩra Ngai agĩthengerera gũthiĩ kũhe Ngai kĩrĩa egwĩtĩtie. Igongona no rĩtuĩke null and void nĩ ũndũ wa mũrutĩre mũrĩa rĩarutwo nĩ rĩteanagĩrio nĩ ũrĩa rĩarutwo. Kũruta no ũrute igongona na rĩteo rĩothe na ũrutwo na mbũri ya igongona ĩtuĩke gĩtoero igongona rĩageo mwĩrwo rĩai na yuma igongona. Ta thoma mũndũ wa Ngai. Inyuĩ ikaragai haha na ndigiri na ithuĩ na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũkahakĩre Ngai kuo. Nani na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ tũkahakĩre Ngai kuo tũmũcokerere. Nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu ngũ iria ciuma bunda-inĩ Ibrahimu akĩoya. Thiĩ na mbere mũndũ wa Ngai. Agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka. Rĩu bunda wĩra wayo nĩ wathira mũriũ no akue ona no ũrigwo yuma yake. Nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ. Atĩrĩrĩ agĩthiĩ agwe na bunda ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũgũ question ona niĩ ngĩgatuĩka bunda harĩwe harĩa twakinya niĩ njokeria ngatho hũndũke. Nĩguo hatirĩ handũ. Oh my God, let me put it this way. Yes. Hatirĩ handũ mũndũ anaingĩra maica-inĩ maku mũkahocania ũguo hagĩire ngirimiti no nginya mũtũre nake. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Rũgano rwaku rwathira ehera. Ta rĩu rĩ kũrĩ andũ maingĩraga maica-inĩ maku nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩmwe tu akũhonokia hau ndagĩka ĩmwe. Kwĩ mũndũ ũkaga ta rĩu no kwa pastor ũrĩa wabatithirie mĩrũgĩ ona korwo matirĩ monana rĩngĩ okĩte purposely for that no ndagĩrĩirwo gũkaga kũreka warie gũkũ tondũ nĩakũbatithirie. Toka we mũndũ ũrakũrũgamĩrĩire ũhiki atĩ rĩu ena kĩhoto gĩa kũhũraga thimũ gwaku thaa iria kwenda nginya thaa 8 cia ũtukũ. Harũ Martini nĩ mwakoma no wĩ rũgito mũkomete atĩa nguo irĩkũ nĩ mũramenya nũ ũraria ũrakira nĩ ũramenya nĩ niũ nĩkĩ nĩkĩ kawarũgamĩrĩra ũhiki watuĩkire ũũ sio kazi ilikwisha. Ithuĩ tũtiagĩtiganĩire hau tũgĩthiĩ honeymoon we ũinũke. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgwĩthecerera ũmũ-update-age na akũ-intimidate no gwĩkire no aheire lift ngĩthiĩ cukuru so ũhũragĩra kũnjũra ndĩranyitire kĩ wĩke atĩa atĩ wĩna ũranyitire kĩ nĩũraririkana nĩ ndagũkuire so harĩa rũgano rwaku rwathirĩire wereke tũkinyie hau na ngatho na gĩtĩo na Ngai akũrathime. Nĩ wani accommodate ndoka Nairobi na ngĩrara gwaku sawa Ngai athondekete ũguo tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka kĩenda kũhũthĩra kĩndũ. Githĩ Ndatũmire bunda ya Baramu yarie. Ĩrĩa yaria rĩngĩ. Yaririe once. Mũthenya ũmwe tu. Gũtirĩ ingĩ ira rĩmuru. Ndĩkĩarie. Citingĩkĩrĩ ciaria. Gũtirĩ bunda yaragia. It was a purpose. Bunda yari ndekeo. No kũrĩ andũ mangĩenda kwĩnyitĩrĩra ũndũ-inĩ tondũ nĩ wekĩkire hĩndĩ ĩmwe ona hunjia waringa kĩama kĩmwe ũgathondeka rĩu nĩ ũguo nĩ ũringaga ũrĩconoka ũringaringwo takĩ. Ta rĩu ũguo tũrĩ haha tũrĩ ithuothe ũguo tũngĩkĩringa kĩama nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa wohanio wa ngwatanĩro. Ona mũrwaru ekĩra haha twĩ ngwatanĩro wĩtĩkio mũnini wa Mboya, mũnini wakwa, mũnini wa Martin, mũnini wa Jana, mũnini wa ndũgũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Ibu. Ibu ĩno ĩngĩ nayo. Ĩno ĩtagwo mũndũ gũkena. Mũndũ gũkena nake akorwo hau mũndũ ũgwĩtwo tũnganĩrĩrie kĩwĩtĩkio gũkũ na kangĩ kanini ka mũndũ wa base gatarĩ kaingĩ mũndũ wa kamera ona ndarĩ tũmuoye akorwo orohwe mũira etagwo Pope. Pope akona ndarĩ nginya na karĩa gĩtĩkio tuonganĩrĩrie ũguo na ka mũndũ wa keyboard kaingĩ twanyitithania ũguo rĩ wone mũrwaru ahona. Ahona rĩ kanda ya ndarama yume haha ĩthiĩ ĩrute poster. Leteni wagonjwa. Na hurwo mbica na Bible anyitĩte ũũ na guoko kũmwĩkĩte ũguo. Na mũcemanio ũmwe wa Jubilee wĩ thutha wake. Crowd ya Jubilee. Kĩrori na hau. Crowd ya Uhuru Park ya Jubilee. Ekĩte ũguo leteni wagonjwa. Reke ngwĩre. Nĩrĩo ũkamenya there is anointing by fellowship. Hagĩte kũhonwo nao. Niĩ nĩ ndirĩ ndakũhe ũhoro ũcio Martin. Niĩ nĩ njĩkĩte ũguo. Kũ? Ũrimũ-inĩ wa ũinjilisti. Ndwetikĩrĩ ndakĩnjia kũhunjia. Ũyũ nĩ mwaka wakwa 34 kĩhunjio-inĩ rĩu. Tũgathiĩ handũ twĩna mapasta matatũ tũkahoera mũndũ akahona. Ngatua nĩ tondũ nĩ ndarĩ most senior. Nĩ ndarĩ mũnene ho. Ngĩtua tondũ nĩ nyuma senior aya angĩ rĩ, nĩ niĩ. Ngĩagĩthire ngĩruta poster. Ngiuga mũrehe itumumu na cionje na andũ akuo. Na ngiuga wabu watafufuka. Hau handũ akuo. Andũ akuo ndigũkwĩra nĩ gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ na andũ akũu no manjũkĩrĩre. No merũhie hinya. Nĩ thikũ ici bairo cia tene nĩ irahingũrwo nĩ Nunji na Haji. Na Kinoti. Yahota kũhingũrwo. Crusade ũgĩtana. Eni ngĩhunjia thikũ Monday ngĩũria mwena mũndũ mũkuũ hationekire. Tuesday ngiuga nĩkĩ kĩratũma tũraugire mũrehe akuo mũtirarehe matiokire. Ngĩtana Wednesday, Thursday, Friday, Saturday hatirĩ mũndũ mũkuũ okaga. Sunday ndĩ njukua igũrũ. O ũndũ ndarĩkia ota call ngĩigua ndathũo ndira. Ndĩ njukua igũrũ, njukua ndĩkĩrĩ igũrũ, ndahutirio ndira ũguo. Mũtungatĩri. Ngĩkwo ũguo. Ngĩikũrũka ngĩkora nĩ mwanake na mũirĩtu. Makĩnjĩra twagatha Ngai mũno tondũ tuoka tũteng'erete ndwakorwo warĩkia mũcemanio. To kuma Monday tukorwo tũgĩka mĩcemanio na ũkorwo tũgĩtia mũndũ mũkuũ hakaga no mami akoretwo mũrwaru. Twahũrwo thimũ twĩ taũni atĩ nĩ ahurũka. Twauga ndakambe kuoywo nĩgetha tũmũrehe. No twakinya mũciĩ twaga means twauga tũkwĩre kana arehwo ĩ kana ngari arehwo kana nĩwe ũgũthiĩ. Ngĩmera nĩ niĩ ngũka. Ngĩta pastor etagwo Gĩcũrũ ngĩmũra hingaga crusade. Ngĩtonya nduma-inĩ ngereire thoko-inĩ. Ngĩingĩra KBS ĩndĩ ĩyo kwarĩ bathi cietagwo Kenya Bus Service. Ngĩingĩra Kenya Bus Service na ngĩinamĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtheri. Ndainamũkĩire handũ hetagwo kamũtĩ-inĩ. Ndorete rũkũbi. Crusade nĩ yathira. Ndagĩtigire ũkĩarengagie. Nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Tondũ ti maũndũ mothe mekĩka rĩmwe ũmenyitĩrĩre. Ũmenyitĩrĩre tarĩ ũtũũro. Ngũkũma. Yeah, roho wĩho wa andũ manyitaga kĩũndũ na ũgatua rĩu nĩ ta ngũkũma na ũkenda kũũn that life. Mwacemania na mũndũ no magũteithia ũguo tu. Kũhe mũhiki lift ũguo kũhoya namba nĩ atua nĩ ona rent. Nĩkĩo mũroragwo ovyo ovyo. Kũmũgeithia ũguo tu mwarĩ wa ithe witũ mũcenjanie namba na nĩ niĩ Martin nĩ nĩkĩ ona ndũgũkorwo ũkinyĩte kamũkũnji ũtetĩtwo mbĩ nĩ save na 3K nĩ tageithirie Equity. Nĩguo kwĩnyitĩrĩra kĩũndũ-inĩ andũ aya no nginya ũtige na no nginya nawe ũcenjie ũtige kũnyita maũndũ mamwe ma let go, let go. Na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe karitũ mũno kũrĩ andũ na nĩngũcokera rĩngĩ, they were not meant to be with you. He mũini wainire akiuga matũtigire tondũ matiarĩ aitũ mangĩarĩ aitũ tũngĩtũire onao kũrĩ andũ matarĩ anyu. Na nĩngũrire ngari ĩyo ndamĩrekereria no kwagĩra yagĩrire yahĩtũkire ta rũhuho tondũ ndĩarĩ yakwa yarĩ ya mũndũ ũcio. Martin nĩ ũithuĩ arũme tũkĩrua tũkĩgimara nĩ tũrĩ atiri matũtiraga. Nĩ ũrĩ namba cio wa gũtirira nĩmo. Ake he was meant for that. Arĩ wa miciumia icio igĩrĩ agũtire ũhone ũtuĩke na nĩ hĩndĩ ũkoragwo rungu rwake. Nĩ ndirikanaga mũthuri wetagwo Njenga nĩwe wanjũgamĩrĩire wanjutĩire igongona rĩu na ndamuonaga ngahahũka Tondũ hingo ciothe ingĩra nyũmba njĩraga reke nyone handũ hau. O hĩndĩ ciothe. Ĩyo hingo ciothe rũcinĩ, rũcinĩ nĩ ũyũ kaka nĩ nguona handũ hau Mboya nĩ aririkana. Kenyone handũ hau. Ũgagĩikara ũrĩa arenda. Akona handũ harĩkũ. Akona. Hwainĩ njenga ũyũ reke nyone handũ hau. Ĩtiguo? Handũ harĩa. Ĩ akĩnjũke nyone agakĩreka one handũ hau, agakĩruta igongona rĩrĩa araruta handũ harĩkũ. Hau. Hau. Twarĩkania rĩ na ndaumagara rĩ na rĩu nĩ niĩ ndĩ Nairobi ndĩ bishop rĩ njenge na kĩhoto gĩa kũndũgamio nĩ handũ harĩa. Njenga ndũgoke. Atĩ rĩu angore kanitha-inĩ ngĩrĩkia njĩra bishop nĩ nguona handũ harĩa. Hapana. Na wĩ kĩgongona-inĩ. Atamboke na haha thutha. Atĩ kana we ũrĩa mwarĩ nake agũkore haha arũgame na bunjo ũguo wewe. Atĩ nĩwe njetereire. Ũrĩkie. Mwĩra ongerera ndagĩka twendire nĩ ngwenda kuona handũ harĩa. No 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 no. Wathani wake na hinya wake onjegie. Wakinyire ha. Hau. Andũ nĩ merute gũtiga arĩa angĩ mamakinye kũrĩa megũthiaga. Na angĩ merute kũrekia arĩa maminĩtwo makorwo marĩa ihinda rĩu. Ĩtiguo? Nĩguo. Ketũrĩkie ũhoro ũyũ. Ketũrĩkie. Ibrahimu agĩtikinyana na bunda harĩa bunda yagĩrĩire gũkinya. Harĩa bunda ĩtagĩrĩire gũkĩra ndĩgakĩre. Cora mĩhaka. Ona ũtiganu wa Kenya na Uganda nĩ mũhaka. Ũtiganu wa mũgũnda wanyu na wa neighbor nĩ mũhaka. Ũtiganu wa town ya Nairobi na ya Kangema nĩ mũhaka. Tũtũirwo nĩ mĩhaka. Ũngĩaga mĩhaka nginya gwaku nyũmba nĩ mũgũkora indi na mũthuri. Hao he mũndũ he harĩa akinyaga. Mutumia harĩa akinyaga. Mutumia akona tũngĩigana na size ndingĩcemania nake thoko na thuti yakwa. Nĩ akĩra mĩhaka ningĩ. He boy ĩmwe yaumire mwana akĩingĩra na thĩiniĩ akiuma na album ya house girl. Akĩiga metha-inĩ makĩanjia kuona. Kũhingũra page ya gatatũ mũthuri akorire house girl yawe ĩkinyĩte pavement ũguo na thuti yake na Godfather. Gwake nyũmba. Ekĩrire nguo cia mũthuri wake ũyũ atarĩ kuo na etha mũndũ wa mbica. Ahũrwo mbica na thuti icio coka coke ũrĩa ikoragwo. Ũcio nĩ mũndũ ũkĩrĩte mĩhaka kana ndakĩrĩte? Nĩ amĩkĩrĩte. Nĩ wega kũrora mĩhaka ĩno ĩkinyaga hana. Nĩkĩo kwĩ Uganda, nĩkĩo kwĩ Tanzania, nĩkĩo kwĩ Kenya tondũ wa mĩhaka. Boundaries must be observed. Ona ni wenda tũtũranie nawe ndĩ bishop waku rora mĩhaka yakwa. Rora wagĩrĩire kũnginya ha. Ona nake ta ndĩrarera matuĩke atungatĩri no nginya marore mĩhaka itũ nao. No nao marorane makinyagia mĩhaka ha. Ona inyuĩ aini mwenda gũtũria ndũgũ gĩa mĩhaka. Gĩa mĩhaka. Gĩa mĩhaka tuiguaga atĩ girlfriend ĩrarĩ ũyũ yarekio nĩ ũyũ oirwo nĩ ũyũ ũyũ atigeke ũyũ nĩ ũyũ mũgũthira iriũko rĩmwe. Nĩ mwaigua? Iriũko rĩmwe. Atĩ rĩu ũkũhũraga ndarama arona kĩrĩa Mboya nakĩo aroria kinyũkia njoe kinyũkia njoe gĩa mĩhaka. Andũ mangĩaga mĩhaka mathiragĩra iriũko rĩmwe. Ibrahimu akĩkĩra mĩhaka. Sara mũhaka waku ũkinyĩte nyũmba ici ndũrĩ wacio. Anake na bunda haha thĩ wa kĩrĩma. Kĩrĩma ndĩrambata nyiki na mwana. Gũgĩthiĩ atĩa? Nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ. Nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Rĩu tũtara indo iria arĩkia nacio. Nĩguo. Ekumĩte na anake erĩ, ngũ na mwana. Nĩguo. Nĩguo. Nĩkĩ kiuma ho? Rĩu nĩtuona hena mwaki na hena kahiũ. No indo mũgwanja. Ta imagine nĩ atiga anake erĩ na bunda. Arĩkia na ngũ na mwana na kahiũ na mwaki. Nĩcio ambata nacio. Icio nocio ibatarainie kĩgongona-inĩ. The rest are not necessary. Ciama na morirũ no imenyithia cia rũgendo no wendo nĩ ũkahingũrĩrwo. Kwĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩkia nakĩo. Ibrahimu akĩambata agĩkinya kĩrĩma-inĩ. Nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu. Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu. Akiuga atĩrĩ. Akiuga atĩrĩ. Baba. Baba. Nake Ibrahimu agĩcokia. Niĩ ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũũria atĩrĩ. Rĩu mwaki na ngũ nĩcio ici. Rĩu mwaki na ngũ nĩcio ici. Ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha. Ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha. Nĩ mũriũ. Rĩu nĩ mũriũ ũraria. Oi mwana. Igongona nĩ rĩanjia kwaria rĩu. Na rĩranĩria na ũrĩa ũkĩrĩruta. Ndambara mwithe ndaugire ũrĩ wona njĩkĩte ũũ rĩngĩ wangũtha nĩkĩ? Wangũtha ma. Ĩ wangũtha o gatatũ ũrĩ wona njĩkĩte ũguo rĩ. Ona bunda ĩyo ĩngĩkĩrora ũguo na ira Ibrahimu. Okay. Okay. Nimesikia. Mwana nĩ oye ithe. No ndeto icio maria anake matigwo na bunda yatigwo. Ndũkana negotiate igongona rĩaku hena andũ angĩ. Igongona rĩaku nĩwe na Ngai. Negotiate your sacrifice with yourself, with the altar, with the offering. No wĩre mũtumia waku nĩ mũrenyũra mũgũnda na akwĩre ĩ ũtukũ mwĩtoro guo mwĩre mũgũnda witũ harĩa kĩanda nuthu nĩ ngũhe Ngai akĩrwo kanitha. Rũcinĩ ũigue mama agĩkama akiuga ca na arĩarĩrie wika nĩ ndarega ndarega rego rego. Atĩ ndarega ndara agĩkama ndarega reke ndĩmũkore kũu. Nĩ arahĩtire nĩ kwaria ũhoro wa igongona bunda ĩha Ĩ hau. Na anake meha Me hau. Maũndũ mangĩ nĩ personal. Waigua nĩ ũkũhe Ngai kĩndũ thiĩ ũmũhe. Nĩkĩo mwathani ugĩte ũhoro wa guoko gũkũ kũhithe gũkũ gũtikamenye. Na anyita. Nĩguo. Anything you want to offer, anything good you want to do, do it alone. Na maũndũ mangĩ wĩmenyerie gũcira we mwene na Ngai. Not all about people. Ti andũ othe. Ti andũ othe. Thiĩ na mbere. Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ. Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ. Mũrũ wakwa. Mũrũ wakwa. Ngai nĩekwĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Ngai nĩekwĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Ndeto ici ti cia aya angĩ matiũĩ ruga ĩyo. Nao erĩ magĩgĩthiĩ. Nao erĩ magĩthiĩ mwana ndakararirie. Magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Magĩkinya harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho. Ũmenye kũ nĩarĩtie ndeto ici anake meho. Nĩ mangĩerĩte Isaka wewe. Rudi nyuma kidogo. Wathi kũng'eo we. Weri. Amena gĩkuĩ nona kahiũ kau. Nĩ wega athi gũtheca. Atĩ koguo ireke mĩrũgĩ ahĩngĩcage mũthee tũre. No angĩorire. Manma. No ũmenye ũndũ ũmwe. Ibrahimu nĩ ahonokirie mwana kũrĩ influence. Nĩgetha ciugo ihinge iria ciugaga mwana ũcio gwĩtwo Isaka nĩendete Ngai mũno. Onerwo nĩahetwo Ngai nĩ ithe ndakararirie we nĩendete Ngai mũno. Na maathani ikũmi mothe akamagwatĩria. Gũkĩra indo iria ciombĩirwo andũ othe. Jesu we nĩerire ciana ũrĩa we endete nyithe. Hallelujah. Kana ũrĩa wendete nyina kũngĩrwo cio ti wakwa we nĩendete. Ena maathani ikũmi mothe akamagwatĩria. Gũkĩra indo andũ othe. Jesu we nĩerire aciari ũrĩa wendete mwarĩ kana ũrĩa wendete mwarĩ kũngĩrwo cio ti wakwa we nĩendete. Ena maathani ikũmi mothe akamagwatĩria. Gũkĩra indo iria ciombĩirwo andũ othe. Atiriri nĩ ũkũina ũguo kaĩ tama warĩ mũtwe kana nĩ atĩa hathiĩ na mbere. Ĩ nĩ ma. Mwana ũcio ndakararirie tondũ nĩendete Ngai mũno. Mũno. Arĩa mangĩamũthũkirie nĩ nyanake iria. Nĩkĩo amũranirie mwana na nyanake ici. Wĩrute nginya famĩlĩ yaku kwanjia kũmĩamũrania na andũ. Mbara nyingĩ ci mĩciĩ itiumĩte mũciĩ. Mbara nyingĩ relationship-inĩ itiumĩte relationship-inĩ. Mbara nyingĩ makanitha itiumĩte kũu. Mbara nyingĩ cia andũ matũrainie na gĩtĩo ciumaga mũndũ ũmwe tu wĩna ngoma. Agoka agathoga arutĩtie mwaki na gũkũ agathoga agathoga gũkaharagana. Ngurubu cia kĩama ithũkagio nĩ andũ mũndũ ũmwe tu. Ndanakorwo ngurubu nginya cia thuri. Tũkerana tũke kandũ tũkanyitana thuri na haha City Park ĩkaninwo nĩ andũ erĩ tu maiyũirwo nĩ ngoma. Nyanake igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ gũtiga ng'ania na ng'ania. Ona mwava mũngurubu rorai bunda na nyanake. Mũndũ wĩ roho wa bunda na nyanake nĩ atigwo. Arĩthũkagio ũndũ ona Jubilee. Nĩũkua yakuire bunda na nyanake. Ona NASA, ona wona political party cikĩharagana nĩ andũ mathire na nyanake ici na bunda makĩreke ikinya harĩa athiagwo. Ona praise team mwana ikĩgwa, ona kwaya ĩninagwo nĩ bunda na nyanake. Ona kĩhiko kĩrondagwo nĩ bunda na nyanake. No ũngĩambata na igongona gũtirĩ mbara. Tondũ igongona nĩ rĩa Ngai na wewe wa Ngai. Na rĩrĩa makinyire kĩrĩma-inĩ, Ibrahimu agĩakia mwaki wa ngo iria, agĩcoka oroho akĩnyita mwana akĩoha magũrũ agĩakia kĩgongona atanagwatia mwaki agĩrĩire kũigĩrĩra mwana to mwaki endaga gwakia arĩkia gũtheca mwana. Agĩkĩoya rũhiũ na igũrũ nĩonie Ngai ũrĩa mwendete. Agĩthiĩ gũtheca mwana Ngai akĩguthũkĩra guoko. Kĩmũramenya wĩke mwana ũcio ũru tondũ nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakũrutire kwa maithe manyu. Wĩhũgũre mwena waku wa ũmotho wa ũrĩo hena ndũrũme ĩ hau reke mwana ũcio atũre. Nyita ndũrũme ĩyo ũrute igongona. Andũ arĩa othe megũtigana na nyanake Ngai nĩakamahe kĩrĩa mekũruta. O ciugo iria kugĩte Ngai nĩarĩonania. Ikara hitho-inĩ, ũhonagĩre hitho-inĩ, ũrũagĩre mbara ciaku hitho-inĩ, wĩtwaranagĩria hitho-inĩ, warumwo ũgakira, maandĩko ũrĩa mekwandĩka ũgakira, magwĩta interview cio ũrimwo ũgatigana nacio, maria ũrĩa mekwaria ũgatiga, mauga Ngai nĩũrekire atĩ ũgekirĩra. Hitho-inĩ nĩ kũrĩ ndũrũme ĩrĩa ĩrĩcoti igongona rĩrĩ. Igongona gĩkundo gĩkĩ kĩrĩ kundũrwo nĩ ithe witũ. Warĩkia gũtiga Arĩa magĩrĩire gũtigwo na iria ciagĩrĩire gũtigwo. Na he kiugo kĩmwe nguga nĩgetha ndĩkie. Na ndarĩkia niĩ ngũcoka haha warĩkia kũina hoe. Ndikwaria rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ amu ndĩkĩrĩ mũnogu. Tũraina rwĩmbo rũmwe. Nyamũ ĩyo yarĩ gĩthaka yarĩ ndũrũme ndĩarĩ mwatĩ. Ngai ndathĩnjaga mĩatĩ. Athĩnjire ndũrũme na ndũrũme iciaragwo nĩ mĩatĩ. Mwatĩ wa Ngai ndũrĩ warĩo no ũraciara. Mwatĩ ũrĩa waciarĩte ndũrũme ĩyo wa Ngai no ũraciara ndũrũme ingĩ. Wetereire andũ mena mũtwe mwega macemania nake njĩra-inĩ ya destiny amanengere ndũrũme ĩkĩhinga. Kũnengere mũthuri mũhithe handũ, kũnengere mũtumia mwega mũhithe handũ, kũnengere mwanake mwega mũhithe handũ, kũnengere wĩra mwega mũhithe handũ, kũnengere kĩwĩtĩkio mwega mũhithe handũ, kũhe mbeca, kũhe visa, kũhe kĩrĩa wendaga, akũhe ũhonio mũhithe handũ. Ndũrũme ĩrĩa ũkĩhinga etereire wĩke maũndũ ũrĩa magĩrĩire gwĩkwo. Etereire weherie ndeto cia andũ kũrĩ andũ. Etereire ũtige kũiyũrio nĩ ndeto cia kanua. Etereire ũgwe mahoya-inĩ. Etereire ũthi keheri-inĩ. Etereire ũturie ndu. Etereire ũtige ujuaji. Ũmũmenye we tondũ wamũmenya, wamũmenya, mũkendana nake kũna, ũkuona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesũ. Eni wamũmenya, wamũmenya, mũkendana nake kũna, ũkona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesũ. Ũkamenya njĩra ciake, njĩra cia kwĩhokwo, nawe kuondoratigĩra. Ũngĩmenya Jesũ, wamũmenya, wamũmenya, mũkendana nake kũna, ũkona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesũ. Jesũ ũkĩnyita guoko gwake wona ũtheri mwema ũngĩmenya Jesũ. Wamũmenya, wamũmenya, mũkendana nake kũna, ũkona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesũ. Ũkona gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩa ũthatũ, wona kĩrathĩro gĩake ũngĩmenya Jesũ. Wamũmenya, wamũmenya, mũkendana nake kũna, ũkona mũthenya mwerũ ũngĩmenya Jesũ. Ũkona tha ciake nyingĩ, Martin, he message yoka haha neno no nginya ngithoma niguo tuhoe mundu andike kuria nyira uga ti itherũ Ngai mwene hinya wothe nĩaikũrũkirie hinya na wendo nda-inĩ ya Dorokasi na akĩmũhumba riri getha njamba ĩgaciarwo. Ngatho kwĩ Jehova gĩtahi nĩokire thĩ Ngai agĩkũgeria njĩra nĩgetha ũkagĩa na ciugo cia kũgayanaga na bũrũri. Ngai arokũrathima ti itherũ nĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa bata na kĩrathimo maica-inĩ maitũ. Auga rathimwo nĩ ngũgwetereire mũno njata. Elijah from Nyeri, Ngai akũrathime. Message yo is very encouraging. Nĩ tũikaraga tũgĩkĩigua ciugo ta icio nĩ kũrigicĩrio nĩ bunda itirĩ wega witũ ciugaga ĩma rĩrĩa wĩrĩtwo ciugo ta icio no ũiguaga wega nĩ ũiguaga wega atĩ mũndũ ũcio nĩ appreciate nĩ appreciate atĩ ti gũkũhũra akũhũra ti gũkũnyenya ona atĩ maitũ wanyu he kĩndũ arutire gĩa gũteithagia rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ njũĩ nĩ eroreire na ngumo na ũgoci ciothe nĩ cia Ngai. Amen. Reverend Njuguna nĩ akena mũno nĩ ũhoro ũcio wa bunda ahunjagia harĩa Kayore. Paulo Mugunyi o Reverend Njuguna nĩ okaga haha na mũno mũno Ngai akũrathime Reverend. Tũcemanagia na kĩgongona rĩa Annie Lawrence. Thank you Reverend, God bless you. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Emenyerere bunda mũno kanitha-inĩ na nyanake. Na nyanake. Ũcio ũngĩtiga nĩ ũgũthiĩ igongona-inĩ na rĩrutĩke. Ona Sami nene nĩ akũgeithia mũno. God bless you Sami. Rĩu andũ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ ona message ici citingĩthomeka. Nĩ nyingĩ mũno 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 nginya mũndũ gwĩtwo Kuria. No ririkana mũndũ tũtaga gũkua ti kũra. Na nĩ atuĩkire mũtungatĩri to Pastor Kuria rĩu. Na nĩ wega mũno mũno mũno. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno mũno. Ni message ici ndingĩhota gũthoma ciothe tondũ iroka na mĩena yerĩ, igoka mwena wa mtandao, igoka mwena ũyũ ũngĩ. Mũndũ wĩtagwo Lucy Chege onake nĩ akena mũno gũthikĩrĩria kwanja gũthikagĩrĩria nja ya Kenya. Nĩ andũ aingĩ mũno mauma nja ya bũrũri mekwĩroragĩra. Grace Wanyaga Ngai akũrathime. Andũ a priesthood clergy, God bless you all of you. Na njokie ngatho mũno kũrĩ arĩa othe ndingĩhota gũthoma inyuothe no njuge generally mũndũ wandĩka message mwathani akũrathime mũno. Andũ acio angĩ a clergy a priesthood nĩ mũkũrũgamĩrĩirwo nĩ Mĩrũgĩ Edition na Pastor Jane haha na nĩ wega mũno. I'm happy for you nĩ ũndũ wa gũtuĩka nyanake njega ti itarĩ cia gũtigwo. Njokie ngatho kũrĩ Magida, asante sana kwa kusikiliza na nigetha tuhoe Martin rĩ ona we ndũkĩamũkĩre ngatho ciakwa na timu ĩno yaku. Ndakena mũno mũno gũkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu. You are wonderful people na Ngai ahotithia no ndĩrĩũka rĩngĩ na orona inyuĩ mũngĩũka ũtukũ ũmwe priesthood tũkĩithie na nĩngũkena mũno. Bassist nĩyo ĩ njĩra nĩ egũka mũrehe o hau na ningĩ we ũkĩrĩ mwenyeji. Nĩtũkwenda management by the way ĩmwe tũkorwo na Kĩgoco live. Kĩgoco live acirika aku tũthome nao nginya thaa thita mabe mathi mahurũke macoke hwaĩ-inĩ na macambĩki mothe ma itũũra rĩu rĩothe Kahawa West rĩ. One. Ithe ti wega mũno. It will be good. Yes. Yeah. Ũguo MD Edwin Gitau nĩ waigua ũhoro ũcio. Tũtikarananagia na mũthuri ũcio. Yes. Twĩ ndũgũ mũno. Na nĩ njũĩ twakĩaria nake tũgĩe na mũbango rĩ. Na nĩ wageithio mũno. Nĩ mũheshimiwa Moses Kuria. Aranjĩra niĩ nyuma handũ na rĩrĩa ndahingũrĩra TV ndakora nĩ ndũgũ ĩyo ĩraria. Ndaigua ndanogoka. Moses Kuria arĩ mũrata wakwa mũno tiga hagĩire bunda yamũheire ũhoro wakwa. Thikĩrĩria mũheshimiwa. Agehe ũhoro wakwa nĩ bunda akĩndaihĩrĩria no mothe no arĩhurũkia bunda ĩyo nĩgetha mũheshimiwa ndũgũ itũ ĩcoke. Thank you mũheshimiwa. No nĩ mũthuri mwega nĩ arutaga wĩra mwega wa rũrĩrĩ na kũnyitĩrĩra iheo na rĩmwe na rĩmwe nĩ tũkĩcemanagia no ndĩmwĩtĩre arĩũka priesthood tũthomithanie. Nĩ njamba njega na nĩ umĩraga bata wake onake no kwĩmenyerera bunda na nyanake tondũ no cio thũ ya destiny. Good. Rĩu niĩ ngũcokia ngatho cia mwanya njuge I'm happy na I'm looking forward to come again. Mugena guthie na mbere wega Njata TV iture na ibindi icio ingĩ cianyu ciothe inyite mwaki. Amen. Na tabarĩra iria ciothe Martin wĩkaga irũme biũ ithiĩ na mbere. Maũndũ marĩa mwĩkaga mauma haha mathiĩ na mbere kũ excel. Ahũri aitũ a ngita mathiĩ na kũu mone mawĩra ma recording matarathira ma production. O mũndũ ũndũ ũrĩa wonagĩra ciana ciake gĩa kũrĩa ũndũ ũcio ndũgacoke na thutha. Gũgĩtuka hwaĩ-inĩ mũgakenagĩra Ngai amũhete kĩrathimo gĩa thĩinĩ wa itũra na kĩa nja ya itũra na mũtikagĩe guoya thĩinĩ wa ũndũ. Aca niĩ no ngamuonaga ta ndĩ guoya. Aca ona korwo ndĩ mũteti ingĩhana o Moses Kuria. Etiguo ndũkagĩe guoya wa ũndũ. Timotheo erire Paulo erire Timotheo ndũkanareke mũndũ akũire tondũ wĩ mwĩthĩ onania biũ wĩ mũndũrũme. Na Daudi agĩkua erire mũndũ gwĩtwo Daudi agĩkuĩrire Suleimani onania wĩ mũndũrũme ki, prove yourself to be a true man. Koguo korwo wi haha na wi mundurume ndukababaicwo ni economy kana ki. Haha marigo maga kugurwo endia nyanya. Nyanya ciaga kugurwo anjia kwenja andu. Uri uri nja. Ndwere kimunegenanagirie style. No umenye undu umwe maandiko maugaga I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. No njike maundu mothe thiini wa Kristo Jesu uria uheaga hinya. Maririkani horo wa Sunday. Sunday service itu ya mweri 5, anointing service, cleansing service na deliverance. Itikira guka we ukoretwo na iundu irakurituhira indo ciaku itirumaga moko ndumenyaga niki wikaga we muthaka muno ni uragio no gutiri relationship irugamaga maguta ni maninaga maundu macio maguta ni maninaga maundu macio. Itikira guka tuhoe hamwe roka tene kuma thaa 2 cia rucini nginya hwaini tukorwo igongona-inĩ rĩu. Ngai nĩ atũitĩrĩirie maguta maguta mũtwe nĩgetha tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega tũtangathĩre athĩni ũhoro ũrĩa mwega tũtangathe mwaka wa kuohorwo na twarie ũhoro wa mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka. Ũhoro ũcio nĩguo watũmire Ngai atũitĩrĩrie maguta. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njiarwo. Ĩtĩkĩra gũka on Sunday ndakũnyita ũgeni Kahawa West kanitha wa Priesthood Fellowship na Ngai akũrathime. Nĩ njũĩ nĩ ũthikĩrĩirie ihinda inene mũno na tũkũnyona nĩ ũnjũĩ nĩ ũĩ kĩrĩa njĩkaga na kĩrĩa njugaga. Ngai arokũrathima. Amen. Namba ndukimaririkania. Namba yakwa ya thimu ni 0700659554 na ya wabici ni 0795106260. Iyo ni ya kuhura warie na mweni. Iwe nginya ndikira text o haria uri nie ni ngugwetha nie mwene na ni ngugucokeria. Ino ĩngĩ ya kuhura no wira wa tuhu tondu mungihura inyuothe ndagĩka mũno thimũ ta 800 ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkana ndĩrona twana ndĩrakĩrera nĩkĩo ingĩenda ũkĩandĩke message nĩgetha ndĩmĩthome at my time. Tuhoere muthikabu nigetha tumagare na ni thank you muno ni tondu wa Andrew ni tondu wa gutuongerera ndagika icio mena pop mwena wa Njata FM tuma na madam wi hau uguo turugamireire tugacokia ngatho muno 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 muno. Asante sana. Tutiagethi toro tutikiuge atiriri nĩgũtukĩte mwathani mwega ndatinda wĩra nogete ma rĩu nĩndoka ndeitega iyũkia Jesũ nĩngũkena ũtigwo wega ngoro ya Jesũ ũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima itanahinga maitho nĩ toro itega rĩakwa nĩngũkwe nĩ rĩa mathĩna marĩa marũrũ iyũkia Jesũ ndigwĩraga gũtigwo wega ngoro ya Jesũ gũtigwo wega mũtwe ndima tuonane rũciũ ngoro ya Jesũ na tũtũranie mũtwe ndima. Twakũgatha Ngai ithe na mũriũ ona muoyo mũtheru. Amen. Twauga ũkumio Ngai ithe na mũriũ na muoyo mũtheru. Amen. Nĩ tha ciaku citũmenyereire nĩ tha ciaku itũkinyĩtie haha. Yes, maũndũ marĩa mothe tweka tweka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Marĩa twaria twarie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mangĩtwaria na ngerekano, mangĩtwauna thimo na mangĩtwaria kiumbũro. Mothe we nowe ũngĩhota gũtaũra. Ndagũthaitha andũ aku magĩthiĩ toro, magĩthiĩ kũhinga maitho nĩ toro. Roho waku mũtheru nĩaherere o mũndũ gũtũ-inĩ, amũtaũrĩre ũhoro ũcio makĩria mori gũtaũra. Ndũgũ yanyu na Ibrahimu yaumire hau mũtarũre ndũgũ yanyu na Ibrahimu yaumire kĩgongona na gũgwĩtĩkia gwĩtĩkirie atarĩ akuona ũkĩmũtarĩra ũndũ ũcio to thingu. Ithe witũ we ũtũũraga tene na tene tũrathime Ngai tũtikĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe mbura nĩ wega nĩ kũririkana bũrũri witũ no nĩ tũgũkũhoya ũreke mbura ĩno ĩtuĩke ya kĩmera ndĩgatuĩke ya munĩko kana mũthiro ndũgatũnine nayo ithe witũ tũhe mbura ũkenete tũtirĩre gĩthithi ũkenete ũriganĩrwo nĩ kwĩhia gwitũ kũrĩa twĩhĩtie na ciĩko kana kwaria ona kana gũtarania reke tha ciaku itũkinyĩrĩre Jehova ndũkareke tuone ũru tũgitĩre no tũhonokie ona kũrĩ arĩa metũnua tũhana mengere ona arĩa marũmagĩrĩra wega mwega mũrute nĩgetha maũthahie na mahũhũre ona kana marute mbara tũhonokie kũrĩ tũnua twao tũhonokie kũrĩ mĩguĩ yao tũhonokie kũrĩ maũru marĩa maikagio rĩera-inĩ ona marĩa makurumaga ona marĩa marĩagwo na tũnua ona marĩa mahithagwo ngeithi-inĩ ona marĩa mehumbagwo ta nguo tũhonokie Ngai tondũ wĩna hinya mwathani tũhonokie ithe witũ no tũrathime tũkinyĩrie tha ciaku tondũ nĩwe ithe witũ bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku kanitha wĩ moko-inĩ maku we wĩna hinya na ũhoti we wĩ kĩrĩkanĩro na Ibrahimu atĩ nĩ ũgatũma Ngai witũ mbegũ yake ĩgwatĩre hingo cia thũ rĩu gĩtũhonokie kũrĩ thũ twahoya tũgĩkinya tũkore makomete getha ngoro-inĩ citũ ciage ihoru we mũrĩithi wa Isiraeli ũngĩona ũru tũhithe andũ aku megũthiĩ toro bũrũri wa Kenya Mahe toro wakometa ciana. Arĩa megũtigwo wĩra reke marute. Arĩa me mabũrũri ma na nja me mawĩra-inĩ magitĩre no mahe kĩrĩa mũndũ ahoyaga. Marathimĩre o mũndũ harĩa arĩ na kĩrĩa acaragia tũme akĩone. Arĩa magĩte ndũrũme, ndũrũme yaku mwatĩ waku no ũraciara. Ahunjia arĩa magĩte ndũrũme mahe ndũrũme. Arĩa me mawĩra-inĩ gũtarĩ ndũrũme mahe ndũrũme. Manyitĩre ndũrũme ciaku to mwatĩ waku no ũciaraga. Arĩa magĩte gĩa kũruta igongona mahe. Arĩa me ngoro njega maririkane. Arĩa me ngoro njũru magarũre. Wega waku Ngai ũramaihũrĩrĩra naguo honokanio waku wonekane. Tũkinyĩrie tha ciaku Ngai ta bũrũri, tũkinyĩrie tha ciaku Ngai ta kanitha, tũkinyĩrie Ngai tha ciaku o ta family, tũkinyĩrie tha ciaku individually, o mũndũ na rĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo. Tũgwĩtiganĩria harĩ we Mwathani, tũĩ nĩ ũgũtũrathima. Rĩu gĩtũrathime Ngai, tũrathime baba witũ, tũrathime ithe wa igũrũ, tũrathime ithe wa kĩrĩkanĩro, tũhonokie ithe wa kĩrĩkanĩro, tũiguĩre tha Ngai. Ũguo nĩguo twahoya, na nĩ kwenda-inĩ gwaku ona kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Amen. Asante sana mheshimiwa Wangari wa Kigwa Imano wa mũrathima. Thank you Na no mheshimiwa. arũgamĩrĩire kaunti ya Murang'a. Asante, asante. Hena mheshimiwa ũngĩ ũgwĩtwo Dan wa M-Pesa nĩ MCA wa haha Asante. Gĩthũri 45 aigana wa mũrathima mũno. Asante Ona sana. Pastor Kamau wa KAG kũrĩa Thika aigana wa mũrathima. Andũ aingĩ mũno mũno wa marathimo. Ngai arogocwo. Na karibu sana rĩngĩ. Asante, nitakuja, Ũka rĩngĩ ma. nitakuja. Ũrathime andũ aya. Asante. Na nĩ tũgũbanga gĩthomo kĩu. Ehe. Kĩu nĩ tũgũbanga. Rĩu tũmemerekerie ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kahawa West Asante. Princewood Okay. kwa mũthikabu. Thank you. Wauma hamwe na ithuĩ handũ ha producer ũgwĩtwo Andrew Ngai aromũrathima. Pop Ngai ũgwĩka maũndũ mega na arĩa othe tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe mwĩroreri wa njata ũgũtũroragĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Nawe ũthiĩ na mbere na gũtũbũtĩra, tũtigĩtie kura ĩmwe tu peke yake, kura ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tũgĩtuĩka mũhotani. We waingĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha ndĩkie ngũkwĩra atĩ ithuĩ Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ nĩtũthurĩtwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkorwo atĩ twĩ TV ĩrĩa ĩkĩte wega mũno bũrũri wa Kenya. Na ũndũ ũrĩa ũngĩtũikia mbere nĩgetha tũtigithũkanie na TV iria ingĩ ciothe no gũtũikĩria kura, no gũtũikĩria kura na thimũ yaku tu ĩkie kura, tondũ kura ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩratinio. No kuoya tu thimũ yaku thaa ici we wĩ mĩtambo-inĩ, oya woe thimũ yaku wandĩke kiugo kuza, wandĩka kiugo kuza ũtũme kũrĩ namba 15601, 15601. He kĩũria ũkũrio kana nĩ gĩthũri kana nĩ gĩthũngũ, we uge language ĩrĩa ũkwenda. Message iria ciothe cigũka ithathatũ, anja cokia njata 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 njata, na nĩ ũgũkorwo ũtũikĩtie mbere mũno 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 mũno. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩ hakuhĩ gũthira, tondũ kĩrarĩ gĩthire rĩu mweri wa ĩna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũtua ahotani, nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rĩu Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũnene mũthenya wa Thursday tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo, na arĩa angĩ tũnene mũthenya wa Sunday. Kwa